gawikuo muno makiria ni ngatho cia mwanya ni gukinyitanira na ithui imwe kwa imwe ni tugukorwo tugikira thiini wa barabara citu nigetha tukirore uria igitarie rucini rwa umuthi kana ni gukinyitanite ririkana hindi ya mbura kana season ya mbura bara ni igithiaga uguo of course igakigucia ni undu wa maundu matiganite tondu thibidi ire ugithiaga ukiura gati uthiaga ni ria gukirire utakiri na mbura koguo ni wega tugakimenya gwithema tukirore umuthi jamu ikinyitanire kana igakirekaniria mwena uriku thiini wa bururi witu kana mwena wa Nairobi na icigo iria ikithiurukirie na barabara iria ithiuruko cigeitirira guku Nairobi. Kamera citu ndona imwe kwa imwe ciatutwara nginya kuria mwena wa Thika Road, haha ni haria Allsop stage haria uguo GSU haria Footbridge ugakiona uria hagitarie watirakioneka hakiri na muthianiriro munene ugoka ukite jamu mugutirithania nayo kana ukumikora handu ucoke ikurekie tondu ndikinyitanite muno makiria ugoka ukite ginya haria mwena wa Mathari ugoka ikurukite na haria KCA University ona ho ni harakioneka umuthi ndigithianiriire muno makiria tene ni koragwo ikianjiria hau no umuthi ni nakionania ajandi ajitie ho na Thika Road gakioneka umuthi tetare no gwati munene it's very clear ugoka ukite kinya haria mwena wa utalii haria college hau niho yuyo kari wakwiriria hau niho ukorwo ugikionana na kindu gigwitwo traffic moka mugitirithanĩtie nayo gakiukenyitanĩte kahora ugoka ukite kura mwena wa Mathari thibitari na ugoka utirithanĩtie na jamu yo wega ata wega na wagiku approach area cia Parklands hena barabara ingi nayo giukaga gwitirira nigetha ikinyitanira kindu gigwitwo Thika Road nayo ni barabara ya Kiambu Road na Kiambu Road na tukirore uria gitarie ukiumana Kiambu ni ugukorana na jamu ino na ni ugukotirithanĩtie nayo na hiyo nawe urakirora mwena ucio wa Kiambu tondu bara ni githiaga uguo cigakihĩngĩcana jamu ino ni yakioneka ni anjĩrĩirie haria mwena wa around area cia DCI ugoka ukite nayo guo Kiambu Road gugitarie no utanagikuhĩrĩria hau kumbere umite na mwena wa Kiambu kuri wega muno makiria utiri na jamu wakiona utune ugakimenya mwendo ni wa pole pole ugutirithania nayo mukite o kahora ginya haria ru ugikire mwena wa Muthaiga na ru kuma hau wona red ukamenya haha ni bumper to bumper ni guthie mwendo wa pole pole tondu muthianiriro ni ukana jamu ni ikiri nene muno makiria especially no ni barabara ya Thika Road ukite uceme tuigirite mwena wa kindu gigwitwo CBD wagiuka ukona haria icigirira cia kindu gigwitwo Murang'a Road haria Karioko roundabout ni hangitari na hakinyitana o hanini wakihituka hau ri kuria mwena wa Professor Wangari Maathai Road mwathie muthiete na jamu yo na haria kareka hatiri na ugwati munene no gukorwo ikorana na jamu handu o hanini haria mwena wa Parklands ringi naho icoke ikirekanie no generally Professor Wangari Maathai Road rakioneke kiri na ugwati kana ikiri na muthianiriro munene wa ngari ugoka ukite nayo haria ugo Parklands haria roundabout ni ugoka ukite haria Forest Road na waki approach mwena ucio barabara ingi nayo gitwo barabara ya Limuru Road wakorwo tugikimumurika ka kamera citu gatuonoria gugikaire na ni rakionania ni yellow icigo nyingi ni regucia gukigucia na haria mwena wa herugitwo Parklands haria mwena wa thibitari Aga Khan haria thoko ya City Park Arena wakionoria hagitarie jamu ria gitarie kuria mwena wa kindu gigwitwo Limuru Road kugo we ukiri mwena ucio ugibangira gukiagiriire ukihota gukorwo gigithemana na jamu ino no hote gukorwo ugigika undu mwega tugoka nginya mwena wa Aga Khan wakionora gwitarie tuigire mwena wa icigirira cia kindu gigwitwo Parklands kuria iguru tukionora na kuo ugitarie uria barabara iragithie na mbere na uria jamu ikinyitanite gukinyitana kana ikirekanitie na haru ni cigirira wakiingira kuria nigetha ukorwo ikinyitana ino no Embu National Highway haria githia gukimirira Thika Road gakinyitana kuria mwena wa Parklands tugo
tuguka tukite twaka haria mwena wa kindu gigwitwo Ojijo Road haria mwena wa roundabout ni ugakiona uria gugitarie Kipande Road ni ona uria kihana kuyo ndakioneka ikiri na muthianiriro munene wakigira ukumwena wa Nairobi rugoria mwena wa Uhuru Highway wa Yaki wetu wakiona uria igitarie ni kuna ishigirira kure mwena wa Westlands ukona kure ICA ni ukoro ikorana na kindu gigwitwo jam kuwe mwena ucio wa Westlands urahuthira kindu gigwitwo wa Yaki we wagitarwo uria gukiagire ukona uria hagitarie guku ni muna wa kundu gigwitwo Westlands na ino ni kiri na expressway tondu wa andu aria marakiuma kuria mwena wa kindu gigwitwo Mombasa Road magete expressway twakiona uria gitarie wakitu haria Riverside akioneka gutikina muthianiro munene uguka ukite ginya kundu mwena wa Uhuru Highway na wakiona uria gitari uti akioneka gukiri na ugwati munene ni gukaukite wega atawega na ugakiona uria ugugitari wa ithiuthiete ukuni mwena wa area rushigirira cia kurugitwo Westlands wakiona na hari ugoka haria museum kahora okwa approach te kindu gigwitwo University we University we haria roundabout wakiona hau naho na gukorwo hagikinyitanite na uthiete ginya kuria mwena wa Kenyatta Avenue na kuwakiona ni uria witari kuri na jam wakituka hau wathiuthiete nigetha ukorwo ugikifara icigiro cia guthie na Mombasa Road igitarie ru tuthiete turorete kuria mwena wa Haile Selassie na haria utanagikinya Haile Selassie haria roundabout ni wakiona naho haria hakiri bumper to bumper ni guthie kahora waikigira ru kindu gigwitwo hari kure rugwithie Mombasa Road wakonora na kugwitarie haria Uhuru Highway othe ukiuma wakiona ku jam ni kinyitanite muno makiria waifatara gukorwo kiri na wetereri na waikorwo gikinya haria handu witwo Bunyana haria roundabout ni wakiona ishigirira icio ngari ni yakigusha muno makiria Mombasa Road iko bumper to bumper no gukinyitana kugo we ukiri mwena ucio twaicokereria ru mwena uyu wakindu witwo Uhuru Highway na kwakiona uria gukitarie na kuo Lang'ata Road na Lusaka Road wakiona gukinyitanite Lang'ata Road ni wakimiona we ukiri mwena ucio no ifatara gukorwo gibanga uria gukiagereire tugathie nayo ginya kuria mwena wa haria Lang'ata Road the Drakionania ikiri na ugwati munene tigo haria ukiapproach Nyayo National Stadium o kwagathiruruka nayo na kukuria Mombasa Road no ikinyitanite igakinyitana ginya ariria uguthie kuguo we mwena ucio wana kindu gigwitwo Mombasa Road no ukorwo ikihuthira expressway nigetha ukiranwo na kindu gigwitwo jam yo nikio ya giukire gukorwo gigituteithiriria gukorwo gukwamura jam kuria mwena wa South Sini wakiona nigetha witirire mwena wa Mombasa Road uria gugitarie kuguo ugifange uria gukiagereire nigetha ukorwo utekunyitwo ni muthianiriro ucio uguo niguo miene igitari kuguo twagikirira barabara citu uguo niguo itarie rucini rurwa umuthi kuguo we haria uri urakiumagara ugakorwo ugifanga uria gukiagereire nigetha ndugakorwo ugikinyitana na kindu gigwitwo muthianiriro ucio wa ngari haria hothe ukiri cio nicio barabara citu rucini rwa umuthi uguo niguo igitarie tuko tugithie na mbere na tuko tugikiingira ikereka riri yukite ikereka aria kayuka ruriri tukiariria maundu matiganite twina ageni tumakigite wikinyia mundu gwitwa Alex Mathikiri guku ni muthatharu wa maundu ma kiuteti na ndirakimenya professor ona akiakire onjira nigetha nake tuko tugikiuna na njungwa nake Peter Kagwanja tukimenye bururi uregari uratia na muno makiria maundu maria maragithi na mbere gukorwo gigituhutia ata bururi digithiete haraya no dishoka nigetha tukorwo tugigithie na mbere no ririkana na ikereka riri ukite maina kiu muno wari kunengereria shekeri we ugerie munyaka waku kuguo you never know kana ukihotana no kwa ihinda riri ndikimunengerie mwaro athi na mbere na gututirithia ndukae guthie haraya.
Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyite ugeni oro ringi ucietagwo no says mware wa ngethe kairu gakuria ruja na nigakorwo gitutereva wega muno makiria ukiumagara we ni ugukorwo gikimenya uria barabara citu cigaikarite na nigetha umenye gwithema kugerera mwena uriku na niko wagirirwo gukorwo ugikigerera ni tondu ngwiraga mathaa ni mbeca o hindi iria kana ithaa ria riothe urathie na mbere na guteaga kuria jamu-ini ni mbeca irakiura Nĩkĩo maguta matirakĩhutĩka. Oh yes, no nginya ũkĩmenyerere mũno makĩria getha ndũgagĩte mbeca barabara-inĩ. Okay. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũrĩa weekend irakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ciande na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkĩarĩra. Twĩna mũthuriti Alex Mwathi thĩinĩ wa studio citũ tugukorwo tukambĩrĩria nake nĩ tondũ professor nĩ ũkorwo kĩingĩrwo nake ndagĩka itarĩ kũraihu na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania kana tũkorwo tũgĩgĩkũra tũkĩrĩ hamwe twarĩrie onawe gwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo na tugaga nĩ kwenda na kwaranĩria no tigo gĩtua cira twakiuga kĩrĩ ngoro gĩtikĩrĩ kĩahotana ũguo reke tũkĩaranĩrie twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra maũndũ megiĩ ũtongoria o ũndũ ũmwe na ũteti wa bũrũri ciambũri-inĩ hĩa mũthuriti Alex Yes. Karibu sana. Asante. Wikendi yaku ĩratharia atĩa? Wikendi yaku ĩratharia atĩa? Wikendi yaku ĩrarĩ njega. No tũkĩrorera mbura ĩrĩa ĩroira na gũkĩmenya ihana El Nino. Na rĩu tũrerirwo nĩtũgũtocwo mirioni ĩmwe ndikwaria mũno. No ningĩ wa mbere piũ ngeithie mũrori wothe wa Kameme na mũno arĩa tũgĩcemanagia nao magakĩnjĩra nĩ maigua meciria makwa makĩmateithio na gwĩcirithia maũndũ mamwe matigaine na mũno njokerie atongoria Media Max ona nĩgũkorwo makĩnjĩta gũkaga gũkũ gũcia ndikoretwo kũ wiki igĩrĩ ndĩrarĩ gũcera kidogo ndĩragĩcoka na maũndũ bũrũri no ũragĩthiĩ na mbere na maũndũ no marathiĩ makĩonekaga maingĩ mũno gũcia kĩũndũ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa mũno rita rĩrĩ nĩ ũndũ ũyũ wa mbura twanjirie kwĩrwo tene mũno mbura nĩ ĩkura tũgĩtuĩka kama kawaida ũrĩa tũkorwo ta andũ a Kenya gũcogereria gwĩka atĩ kũnyihia maũndũ mothe na kwanjia gũtuĩka ona ithuĩ twĩ expert gũkĩra arĩa maratwĩra maroiga El Nino namna gani na hĩndĩ October ndĩakinyĩte na nĩtũranegena mweri wa kenda atĩ mbura ndĩrĩ yanjia kura na nĩ maratwĩra nĩ October Ngai tũteithie nĩgetha ta rĩu agĩkorwo mena ĩrĩa gũkoragwo na landslides nĩndĩrahoya mũno andũ mecirithie mũno akorwo nĩ kuo ikaraga ũmenyerere tondũ nĩ kũratuĩka ona mbura ĩyo yahota gũkiura ona makĩria wiki cigũka na mbura ĩno ona no kĩrathimo tondũ nĩ tũgũkĩgĩa irio ndiũĩ kana nĩ mũtu nĩ ikũrũkĩte bei ũgĩthiĩ supermarket na nĩ gũcokeria mwathani ngatho nĩ gũkorwo aheanĩte indo nyingĩ nĩgetha tuĩke atĩa bũrũri witũ wagĩre ngũcio na mboga na thũkũma na irio ciothe nĩ igũikũrũka bei nĩgetha onakorwo maguta no maragĩthiĩ ũguo ũrakĩgweta gĩtũma macio tũtina control namo control nĩ nyinyi mũno twĩna yamo na tũgũkĩaria ũhoro ũcio tondũ na control ya tax nĩ nene mũno yo no ĩke atĩa no ikũrũke no ningĩ bei yamo mũno ĩkoragwo determined nĩ maũndũ marĩa marekĩkana kũu na nja kũu wikendi yakwa ĩrarĩ njega na itwa tũrathime ũndũ ũmwe wa university njokere o rĩngĩ ũrĩa njugaga bũrũri ũgĩtuĩka nĩ ũgũrĩhia gĩthomo gĩtuĩke gĩtingĩkinyĩra andũ aguo ũcio bũrũri no kũhotomaga na Ngai twateithie nĩgetha mũndũ gwĩtwo rutwo na andũ ake manjie gwĩciria meite kamũcemanio meyũrie kana no tũhote ta bũrũri gũtũma gĩthomo kĩgĩe goro andũ aciari matakũhota gũthomithia ciana education should be free up to university tũrĩ wa gĩthomo mũthuriti Alex Mwathi nĩ ũrona ta hararĩ na ihenya rĩa gũcenjia nginya model ya funding nĩ tondũ nĩ kũroneka ũndũ ũcio tũtarĩ ũronekaga ciratha nginya thaa ici na thaa ici aciari mairwo no nginya mabe marĩhe bithi yothe na marerĩtwo macũgu nĩ areka kuga matikaingatwo na matikarĩrio nĩ mũndũ ona secondary school nĩ gũtuĩkaga mũndũ agĩkorwo ndarĩ na mbeca rĩ ndakaingatwo hĩndĩ ũkũririkana macukuru maholdaga kĩrĩa certificate nĩgetha mũndũ oima atarĩ na mbeca rĩ eke atĩ na rĩu
unguri andu ithu tukorwo twi board cia githomo cia macukuru no akwira tariu one of the schools they member of board of management fees ya nene muno ina ciana 4.2 million shillings ni ciana ireka kigerio riu 4.2 million shillings iria ireka na ni guthia na cio imaguo ndungitia mbeca icio koguo essentially ta board iyo no ku provide itondu riu urikitie githomo riu ucoka tu nduri na ndwagite kuriha mbeca icio ni kugia mbeca woima niguo kugia ndukugia na meaning macukuru ni maekate mara struggle muno riu githomo na ki free Ndomo tuishirithie muno kana tuote ku spend 230 billion andu guthia mishamanio kana bicu cyo gushika atia gucitwara githomo-ini na model ya university is very simple, very simple. Ciana ni wini ngiri mirongo igana cia university cia thirikari, all them are allocated full tuition fees, all them are allocated some allowance, okay, taloni othe without kugukania no mutongu no tari mutongu tutiri na barometer ya guthima nigetha mwana akoragwo akimenya o mwaka he mbeca iria kete aheo wandikwo wira riharuni ru very simple. Ni discussion ikoretwo kirehe wari muno na muno makiria thina ni athina gukoragwo ati andu aria mara kumicenjia no aria mena mathire ma help ni tondu tukirero nginya kuria bunge ya bururi ira mera mathire maingi maringe kuria help na mera mbeca matirari ha na mera mbeca no ni barenda tucenjie model nigetha aya bekuo turule no ina bia no utari. Okay, reke professor nake atwire mathina maria magicemanagia namo kuria no mbere nene ni wega nyambe kuririkania ndina mbeca thedi ciringi 3,500 na ciringi 10,000 ni njira huthu muno makiria ni gwicukira pay bill ya 137171 account ni mwarige kiugo Kameme ikira 99 peke yake nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira 3,305 kana bonus ya 10,000. Pay bill number ni 137171 account name warige kiugo Kameme wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 99 utume ciringi 99 ukorwo kihotanira 300,000 kana bonus ya 10,000. Oya ni guku gwa Kameme TV tukinikiriria kirekariri twi thiini wario kwa ihinda riri. Reka prof atobe tumenye weekend yake hanaga atena nigetha tuingire thiini wa direct muthe ndona maundu ni maingi mathare marigiria. Professor karibu sana. Asante thank you muno radio the andu maruma ndamageithia gucokeria ngatho. Thank you. Weekend yako yarari njega riu ndari guteithia mwathi. Okay, mwathi no ndari guteithia ari hao ngama wakira ngama gathi handu hetagwo Iraciti uma Iraciti ugathi handu hetagwo o Kiroriti haikoma getaga Kiroriti kuria Narok nigoragwo na foundation hetagwo Mustard Seed Foundation turanyitanire na Greening Loitoktok na ciungano ingi turahanda miti 12,500 ya matunda kucira kinyite 4,000 ni oranges na ndimu na itukanite na maembe cio nicio turahandire ku no miti wengi turahandire mingi muno na turaka cukuru iyo ya Kiroriti ni thukuru kainyiririo muno tondu kena kuria thiini uguo ni turagereire irathi turaka desks na turacoka mujumbe wa kuu ni araheanire office block state of the art nake PS wa irrigation araheana borehole nundu wa kuona wira uria turutite ni tugicoka twithi Murang'a riu tuimana ku turete Murang'a roads lead to Murang'a after that. Huyo ni wirari weekend ya kuhanda miti rariho na ni turacokire inaugurate the first graduates National Defence University Rariku as one of the guests na ni turahotire ku graduate ciana 162 this year national dwagima future strategist ya security wa bururi uyu, so it was a great event as well in maundu maku marahana guguo
na ndigwiciria bururi ni uragithie ukiri tofauti no hora turaũtigite maundu ni maingĩ we muno maundu ri ni maingĩ meyumiria thĩinĩ wa weekend iyo na nĩ wega nĩ tondũ ũhandi wa mĩtĩ nĩ ikinya rĩega mũno makĩria na twakorwo tukiaria na Mũthuri Alex Mwathi ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ thukuru nĩ tondũ arutwo nĩ maranege na aciari mena kĩmakongero gatheti ya People Daily nĩ gũkwĩra aciari marerirwo ciana no nginya ithiĩ na mbeca ciothe na nĩ warika twĩna model ĩno ya vulnerable na need na maũndũ macio mothe na nĩ ũkũringana CS nĩ rĩa gũkorwo akiuga ndeto ĩno ciana itikahutio ciĩ mathukuru na gĩthomo gĩkoreka ta gĩkũgĩa na goro mũno makĩria tondũ inyuĩ mũrĩ andũ amwe arĩa moĩ bata wa gĩthomo ũrona ta tũkũhutio na njĩra hana atĩa nĩ model nĩ twĩna twambe tuge atĩrĩrĩ turirikane gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo kĩ equalizer ya andũ othe andũ aingĩ tuikarĩte haha tũtingĩrĩ haha tiga nĩ gĩthomo tondũ korwo twategemeaga indo cia ciari arĩa matũciarĩte kana kũrĩa tumĩte tũngĩrĩ o kũrĩa twaciarĩirwo tũgĩka maũndũ tutaramenya nĩmo marĩkũ no twĩ haha nĩ ũndũ wa gĩthomo na gũkorwo kwa na opportunity ĩyo ya andũ gũkorwo atĩ kana wĩ mũthĩni kana wĩ gĩtonga gĩthomo nĩ ũka access no nginya kũgĩkorwo na kĩndũ kĩmwe kĩheaga andũ mwĩhoko rĩu ũmũthĩ twĩna maũndũ merĩ mathĩna merĩ thĩna wa mbere nĩ atĩ wagĩa gĩthomo thirikari nĩ ĩremetwo nĩ ku expand economy nĩgetha ĩ absorb andũ arĩa othe mara graduate ũguo tũgakoragwo kũrĩ na andũ mathomete mena degrees no me mĩciĩ na andũ acio mathomire nĩ ũndũ wa investment ya mĩciĩ nginya mĩgũnda ĩkendio ng'ombe ikendio mbũri ikendio nĩgetha andũ mathome magĩe degree nĩgetha mone mawĩra ũcio nĩ problem ya mbere ya kerĩ rĩu twambĩrĩria kũrehe indo ciĩtagwo nĩ Mwathi mĩnyonyo yani na tũtirũga ũguo tondũ nĩtwahũra thirikari kana tondũ thirikari ndĩramenya ũrĩa ũreka no ngwĩciria education policy nĩ kwenda seriously thinking tondũ ũngĩmenya atĩ tũrathondeka society where mũndũ wothe araigua included station ya mbere ya inclusion nĩ education na ti ũhoro wa kana irathi nĩ ironeka kana kĩrĩ tondũ gũkũ tũkoretwo na Harambee schools nĩ tũkoretwo na schools cia mĩthemba yothe just to ensure that andũ nĩ marĩ na chance ya gũthiĩ gĩthomo but now nĩ ũhoro wĩgiĩ cost of education tũtigathiĩ njĩra ya America tũtigathiĩ njĩra ya Britain atĩ gĩthomo nĩ gĩa kĩrathi atĩ ũtangĩthiĩ wathi public school iria itabandagwo wega nĩ thirikari nawe ndũrĩ wĩra mwega ũkona you know atĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ cukuru we mũico-inĩ waku no nginya ũgatuĩka mũrĩmi atĩ mũrĩmi wa mĩgũnda you know itonga aca gĩthomo gĩtuĩke equalizer kana ya mũiganania ya kũiganania kĩ andũ othe rĩu nyamũ ĩno class ici tũrauga atĩ vulnerable need extremely need maũndũ macio mothe confusion ĩyo ndĩrĩ handũ ĩratwara andũ atwarie ũhoro wa ma na ndiramenya hihi nĩ tũrĩũka hĩndĩ gĩtuge hihi nĩ benefit na nyamũ ĩyo tondũ gũtingĩaga mũndũ benefit na nyamũ ĩrĩkũ ĩyo but what I can say certainly Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ũrateithĩka na nyamũ ĩrĩkũ ĩyo na tũgũkorwo na andũ matathomete mũno itũra rĩa Mount Kenya andũ arĩa maracoka kũ benefit nĩ nyamũ ĩyo nĩ arĩa mathiaga private school tondũ kana nĩ need vulnerable kana kĩ akorwo wĩna mbeca githĩ tũgũthiĩ academies kana private schools tũraria ũhoro wa public schools na hau niho andũ maigananagĩrio atĩ mwana wa mũthĩni no one wĩra Central Bank mwana wa mũthĩni no one wĩra World Bank mwana wa mũthĩni no athiĩ nja one wĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake no rĩu harĩa tũrakinya nĩ atĩrĩrĩ mwana wa mũthĩni ndegũkĩra egũtũroha hau rĩu nĩ tũkĩaragia ũhoro wa bottom up kũruta andũ na thĩ kũmokĩria ukona things itira-adapt maũndũ matira-adapt tondũ ũngĩkorwo ũrokĩra kĩroko na ndũramenya kana nĩ ũgathiĩ cukuru rĩ tondũ we ndũĩ kana wĩ vulnerable rĩ na hatirĩ handũ he kiriniki ithondeketwo handũ ũgathiĩ ũgagĩthimwo ũgakĩoneka kana wĩ vulnerable rĩ rĩu no nginya tũngĩhingũra makiriniki wanyita tũhingũre makiriniki maingĩ nĩgetha tũgathimwo health itũ ya financial health tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ able ira nĩ arabutirwo wĩra
kana nĩ arekire umenye umuthi andũ arĩa twĩtaga middle class kuma covid yoka na maũndũ marĩa macokete gũka mũndũ ũrarĩ middle class rĩu arĩ lower class right ũguo mũndũ ũrarĩ ũtararĩ vulnerable ira ũmũthĩ nĩ vulnerable how do you take care of that ũguo nĩ tũkwenda maũndũ certain maũndũ scientific maũndũ predictable maũndũ ũngĩhota kuga rũciũ nĩ gũkara kana gũtikara no ndũngĩtuĩka atĩ ũgũsubject andũ mwena wĩgiĩ gĩthomo na njĩra icio wa mũico nĩ atĩ bũrũri ũyũ wĩna ũhoti kĩhumo bũrũri ũyũ wĩna ũhoti kũhe mwana wothe ũrathiĩ university rũni akarĩha arĩkia na rũni rũu rũmũhe irio cia university rũmũhe kũrĩa gũkoma na rũmũrĩhĩre fees twambĩrĩrie gũtinio tondũ ithuĩ arĩa twatinĩtio tene rĩ ithuĩ tũtirarĩhire nĩ tiguo mbeca icio tũrarĩhire irathire kũ na arĩa matũrũmĩrire githe maratinirio na ikarĩhanga agĩkorwo generation yakwa ithuothe nĩ tũrĩhĩte tũkarĩkia nĩ kuonania project ĩyo nĩ viable handũ ha gũtinda tũkĩambĩrĩria maũndũ maingĩ na bandi iria nĩkĩ kĩngĩgiria tũ concentrate na maũndũ marĩa twatigĩirwo nĩ arĩa mambĩrĩirie bũrũri ũyũ ignorance poverty and disease ignorance tũmĩeherie tũbandi gĩthomo properly nĩwona poverty to expand agriculture na maũndũ marĩa megiĩ industrialization mahutĩtie hau disease twambĩrĩrie mathibitarĩ mekũhota kuoneka no to mũndũ ũkĩra Kagwanja care Njũgũna care Wanjirũ care Nyagũthiĩ care tũrorete kũ where we going headed nĩ gũte tũra nĩ kũra nĩ rũra mũkaro Tareke Jackson tũthikĩre tarĩka namba 10 ka ngathĩti ya People Daily okorwo nĩ ũkũtha kũndwara hau na ihenya na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhiũria ciande gũkũ bũrũri-inĩ na ndeto ĩ haha ĩiyũrĩtio ta ibuba ndĩrona haha rĩiyũrĩte na mwaki Jackson na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto tũthika namba 10 ngathĩti ĩno ya People Daily hena ndeto ĩ haha na ndeto ingĩ tũkorwo tũgĩkĩmĩhutia hanini na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũtwara nginya ũhoro wĩgiĩ marĩa marakorirwo makĩarĩrĩrio na njĩra nene mũthenya wa ira nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna kaũndũ kana kawara karakungio handũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ maguta ũmũthĩ ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩmũrĩka na nĩ tondũ nĩ ĩrahutia andũ matiganĩte mbere ya nyonete njĩkĩrĩirwo mũthuri ti Mwathi no ũnyite ngathĩti ĩno ũcoke ũrore karatathi kau nĩ kuona hena mũtumia wĩ itangi-inĩ na rĩna mwaki rĩu ndiũĩ ũreciria atĩ igũrũ rĩgiĩ katuni kau gwete o kwanza itanagweta ũhoro ũyũ wĩ haha mbere yakwa ũhoro wa gĩthomo nĩ ũndũ gwĩciria andũ nĩ magĩrĩirwo gwĩcirithia na njĩra ndikĩru mũno na njũrie andũ matige nyamũ ĩrĩa njĩtaga lazy thinking igakorwo agĩkorwo ciana iroima itirona mawĩra ũgatuĩka nĩ gũcenjia system ya macukuru gĩthomo mũndũ wothe no mwaka provide nakĩo na njĩra ĩmwe ya gwĩtua ũguo nĩ secondary school ikorwo ci completely free tũtige mĩnyonyo ya gwĩtua atĩ nĩ free ti free ũmũthĩ ndĩna ciana ndĩrathomithia kũu nĩ njũĩ ndĩrateithia nĩ njũĩ gĩthomo ti free wa kerĩ mũndũ aingĩra university rĩhĩrai mbeca ciothe President Ruto ĩrandũ aku matige mĩnyonyo rĩhĩrai ciana cukuru na mũhe marũni makarĩha thutha-inĩ na mbeca ici no cioneke tũngĩtiga gũkorwo na mĩnyonyo ya maguta kũiywo hena gĩcanjama haha kĩnene mũno na gĩcanjama gĩkĩ nĩ kĩratuĩka he mũtumia ũgwĩtwo Angeli waregire maguta ma ndithũrũ ma bilioni 17 na arehe agĩratuĩka aroiga aracunywo nĩ andũ na nĩ ũndũ wĩna mũritũ ku understand tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ũkikio Mtata nĩ aratuire nĩ agwĩka investigation no nĩ tũĩ Ũkikio Mtata nĩ mũndũ agĩka investigation mwaka akorwo akĩonania ũrĩa Kenya Kwanza ĩreka atĩa ĩraiya mbeca koguo ona ndũngĩbuata kĩrĩa nyamũ ya riga investigation
ni ukumi question straight away ona ukimithoma ri ni ukuona gwi kundu areka siasa handu ha gwika proper investigation njuge atiriri twina thina tondu hindi ciothe hindi ya kuri kwa corona na scandal gutiri one mweri eko investigation ikamenyeka ima hari eri ona maguta kihumo witu tutikumenya tondu hahe mundu kugutho ngudianda akire no ngeigua handu hena gatogo hena ki hena mwaki na he kaundu tureka atia turakunga urikane undu uria munene muno ni ati wikio iri engiri mundu gwitwo Churchill ni aguthie in public na akiuga mumenye maguta ni undu wa haro icirarwo ri maguta ni makuhaica na maguta makuhaica undu ona turatanya hima utagukinya ciringi 300 na andu magithituka muno na andu makiarangia thiku ciganona no wikio Tanzania magikurukia maguta to ithuothe tukimuria kamwina maguta manyu murenja maria Moses Kuria turie tuyenjere mici kai andu murenjirie mici yanyu murenja maguta aiko Tanzania marauhia maguca atia in fact debate yoko wiki ng'ima ri hiria maratagathia maguta ndiro ikora ciringi 2 kerozi ni ikora ciringi 2 nayo vetro ikara haria irari turaheo menyonyo ati ni subsidy ciekirwo bla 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 nyingi no ni toy ni tondu twanegenire tondu Tanzania ki maguta ni magwa koguo hindi no matanya kuongera 300 ri no gukorwo hihe mundu ainukagia kanyamo no gukorwo ito no speculation no ikorwo minister ya gukwira in public ati ni tukuongera maguta ni makuruga nginya 300 ri what happened 2 weeks after matukeona ni kuguithia makuguithia ni kuona ni hena ki hena kiundu unfortunately na jire mundu wa nyumba ndina hope at all ati ni tukumenya maya uhoro uyu wa maguta ma jeri tutikumenya mabilioni 17 acha tibeca nyingi ni othie vengi urute ciringi 1.7 million shillings every day miaka 40 ati gani 1.7 million shillings every day miaka 40 sorry 100,000 times 17 yeah it's 1.7 million a day miaka 40 ndinaigana kai kiva kiugaga ukaruta ukaria ukarogo karuta ingi kiva kiugaga atiriri ungienda kumenya uritu wa mbeca iria turari uhoro wacio ungiheo billion utare kuma waciarwo no ukutare warikia kumitara imwe tu uheagwo ciringi imwe igiri uguo utaraga ukue tare warikia gutara little hero 17 abanyitire rogo nigetha tuke utwire riciera ku nire kuigururie saga ino yothe na no yagururikanie ati no twaririe kutukira Facebook kama TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa maina kiumo na tuga yakwarania ni kwenda na no tigo getua cira kwa mwarie gukiura tamenya kwa mukiri kworire tene reke nyamba ngunageraria thendi kana ngwira mutaratara uria ukuhuthira nigetha ukorwo kihotanira 300,500 kana bona vya 10,000 njira ni huthu muno makiria thimo-ini yakwa ya pay bill number ni 137171 account ni mwarega kiugo kameme wikira ciringi 99 igetha wihotanire 300,500 kana bona vya 10,000 pay bill number ni 137171 account ni mwarega kiugo kameme wikira ciringi 99 tu ukorwo wina kanya ga kwihotanira kimathika kiwo tukainikireria thiini wa ikireka riri twi thiini wario kigana thaa igiri tuko tugetha muhotani witu wa ikireka ya keri tuthira mbere na kumurika maria marathie na mbere na kuhiuhia ciana guku bururi-ini professor tukamurika uhoro wigie riu ndũgama ino nona mutumia wi hau eriko na ni akinyaire muno araugire nie maguta mani makwa na korwo kwina thermometer aguthima mbeca kana mundu uri ukoragwo na mbia no mukenjira ni riko nigetha mukione kana ndirari na mbeca ta ici na tukaigua munyaire turaigure ni ikia mundu ta House Kasudi thini wa ndeto-ini iyo muruta Churchill na gwatuika ni orders from above na mung'ethaniro ndiraiguire makiaria na maroiga haha ino G2G haya gwicire twacoka kuria twari 1990s nikanwarikana ya mucietagwo Goldenberg hindi ya Moi Goldenberg saga ti Kenya igatuika ni rendia gold
na hindi yo tutiri ginya irima rimwe ria kwenja gold ungehota gutari na andu magacoka maka compensate ni National Bank ni kiria National Bank na andu magatonga muno no mwisho-ini bururi naguo ugithie ucokete na thi hindi yo niguo dollar yambiririe kuhaica tukiambiria niguririkana 1980s mid 1980s dollar yakoragwo $1 igakuhe $1 igakuhe ciringi 1.6 in our time tuli university ekoima hau igikuhe ciringi 2 ithieti gwikia bata igikinya hindi ya Goldenberg saga 1990s do ikiambiria ukihaica niguo yakinya 20 yakinya 30 ni undu wa maundu mariku na riu nikio ukuona nayo ciringi itu igucoka ethiethiete na thi tondu when you start gwika corruption ya this magnitude tondu however you want to look at it ni corruption tondu korwo ni undu straightforward tiurungire gatheti-ini iratuika ni scandal tondu ni corruption na nikio roka gatheti-ini na kuri andu mararwa na aria angi tondu twaingira nyamu itagwo crony capitalism ni uyu wethi wa indo we nokora thiini waguo utari na uigiririki na utari na uria uhana ni undu cio Kenya benjuge korwo mutumia uyu biashara ni yake ya 1.7 ya 17 billion ikorwo ni yake na ni wira wa ma wina kihoto mutumia ucio ni agirwo congratulate muno tondu ni umeria gatagati ga atumia aria mangihota gwetha na taithio aria tureretwo ni atumia kuria thoko-ini na andu makuhota kumagara ni tukaigua tukenete muno ndu wa mutumia tocio no acoka warora uria hagiritwo hari na maundu maria marathie na mbere wajo kuria riu wa maitu ni kina mareka ni kana nyita no uhoro wa gutuika ati twagirwo gukorwo turi na mubango wa guteithiriria mukenya wa kawaida na mukenya uria wi biashara-ini biashara mukenya uria uraiga indo ciake nigetha akurie biashara yake handu ha kugena riciria ria gukiria uchumi uyu witu tondu the other ndiri hega riu hindi yo niguo na wandu aitu marenda gwetha kiria marariganirwo ni atiriri ungitonga wi gatagati ga thini nduri na security nikyo kuona uko gwitu manyumba tu concentrate kana gwaka thingo cia mahiga cia feet 14 na tugekira barbed wire kure iguru na electric fence na mishupa miurage ciothe nigetha ni ndwaki security wathi America kuria mundu atena thina ona gutiri mundu utindanagia na rugiri nyumba yaku thondekaga uguo ikoimira barabara na gutiri mundu urega ukoma kangorota kana kanyotoka ni undu ucio tuge wako ni horo wa maguta tondu to maguta maya ma petrol twari horo wa dithuru ya an ucoke umenye twina maguta maria turaragia makuruga maria marahigurirwo kiria investigation maria mahigurirwo investigation kuria macio na kuri the problem ino ya government to government syndicate tondu government to government hatiri handu wagi gukorwo na mundu wa kawaida kama u kana Otieno kana Mutiso utiri handu magi gukorwo mari wanyita ito ni government to government na ni kiria riu haria hacokire gutuika ati government to government ni atiga gutuika government to government ina andu kuga tagati it is very very serious riu ketugi atiriri 1 year 4 months thutha wa thirikari ya gatano ya buri no kuingira in power ni twambiria kuona tugicoka kuria twari hindi ya kanu na tukoiga tondu generation ino ni njeru twina katiba njeru na generation ile twinayo ni andu andu anini buri uyu ndungikona thayo tondu andu matingitikira gucoka naku andu mekurega yes tatiga tuge uhoro wige government to government muthuriti mwatha tondu initially twirito atiriri iyo ni kunyihia dollar ni gutuma dollar icoke thi to yage kunina ciringi hinya biu na tukero ikuru thutha mieri ange 6 nigetha tu stabilize dollar no ndegire president akiuga riu achievement ya twina ni horo wigiru maguta matiraga na ukono uko ni garama ya maguta ri no kwambatire rambatire ona twina government to government then ukaigwa ndu toganda ne moiga atiriri ona gukwanyure ure
reka itumanwo nĩ tondũ na maguta manyu anga mena gora kaba twigire iria rĩ ithuĩ nĩ no tarĩ andũ tũrathondeka gakundi ka rĩu it is our time to eat. Maũndũ merĩ, government to government nĩ kuga thirikari ya Kenya ĩkaria na thirikari ya Saudi Arabia makarĩrĩria makaiguanĩra mbei ĩrĩa ĩgũteithia nĩgetha ĩkorwo ĩ stable kana nĩ United na mabũrũri marĩa mangĩ. Thirikari ya Kenya ĩgacoka ĩka point mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũgũra maguta macio to thirikari ndĩngĩhota kũgũra maguta directly. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩna ngerekano haha nĩ gũtuĩka wĩna kambuni ithatũ cietwo marũa macio ma kũgũra. Njeri arahiria atĩa maguta na ti ũmwe wa makambuni macio ma pointĩtwo nĩ thirikari. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Tondũ araingĩririe atĩa maguta make ma government to government na ndarĩ committee-inĩ ĩrĩa ma appointirwo. Of course kĩũria gĩgacoka atĩrĩrĩ, andũ acio ma appointirwo atatũ-rĩ ma appointirwo atĩa? What was the criteria? Toru kawaida ũngĩenda kũ appoint andũ no appointire kambuni iria ĩka atĩa ina capacity ya kũ import na generally kambuni nene cia maguta. Nĩ ciũria ndikeru. Na nĩkĩo ũraigua rĩmwe andũ magaigua gwatuĩka warĩ a front a face ya imũndũ ciana kũrĩa thutha ciakaga atĩa ciakamaga mbeca kuma gwĩ thirikari. Ũgeciria it might be true. No ũyũ-rĩ ningĩ-rĩ ona ndarĩ na license ya gwĩka atĩa ona hona admission ndarĩ na license ya kwĩ maguta. Ũkũimportia maguta ma bilioni 17 ũtarĩ na license. Hena mĩnyonyo, hena ũkora, hena ũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru hau mwena wĩgiĩ ga-story kau. Unfortunately ũguo njokere rĩngĩ andũ aitũ, chances ya ithuĩ kũmenya mayohoro ũcio nĩ nini mũno. Ĩgũthiũrũrũka ũguo tũreherwo scandal kĩngĩ twambe twĩke atĩa ndũĩ nĩ kĩrĩkũ professor agweta tũkĩigĩte kando kĩa maguta gwatuĩka kwa investigation ũhoro ũcio nĩ gwĩthira. Chances are thutha wa mĩaka 3 nĩ tũkaigua no gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũkaigua nĩ anyitwo nĩ akire atĩa ino G2G nĩ ona terateithia nĩ wĩkana nĩ njĩra ya kũ make billionaires. G2G yarĩ meciria is a strategy ya government to government. Nona rĩu andũ ta Uganda matirarega tondũ atĩ G2G nĩ njũru. Tigana na propaganda ĩrĩa ũraigua. Mararemwo nĩo nĩ tondũ rĩu ĩno nĩ government of Kenya with the government of Saudi Arabia kũ import maguta. Rĩu ndũngĩ we wĩ bũrũri ũrehe gĩtĩo-rĩ ndũngĩtuĩka ũreoherera negotiation teo tondũ nao no maracaria government to government at the moment. Tondũ nĩwamenya tene ũrĩa marekaga-rĩ kambuni cia Kenya-rĩ ira includaga maguta mao. Ndiũkana open tender ũrĩa ekaga. Open tender yarĩ makambuni makarehe maguta marĩa mothe marenda kũ import. Matuĩka tuge for argument's sake nĩ macio ma bilioni 17. Kambuni ici cioka hamwe-rĩ igatenda gwĩ thirikari. Ciatenda gwĩ thirikari-rĩ ũmwe wao akaheo dithũrũ ũrĩa akaheo ĩno nĩ Shell, Rubies kana Bakri nĩwamenya nĩ yao. Makaheo ma import maguta macio nĩo mara distribute Uganda na Rwanda. No meru government to government no odeo nĩ ya maguta ma Kenya only. Rĩu nĩkĩo ũraigua nao maracaria njĩra ya gwĩka atĩa gwĩka maguta. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo thirikari ya Kenya yarĩtie nao nĩgetha maiguanĩre ũrĩa magwĩka atĩa makorwo me included in this negotiation. Professor tũigua nĩ Museveni nĩ kuga nĩ maramenye hena karata mararingwo maguta marĩa maragerera gũkũ Kenya. Ũguo nĩ kuga ona tukĩragwo nĩ G2G hena brokers cia hau gatagatĩ-inĩ na hena kaundu karahithanio kanene muno makiria na ni ndiuka ni ona tuigwateire kindu ciringi na dola tondu niyo yari muno gitumi atianga moya mbeca cia kugura magutari tugatiga ikugiria dola ritari kindu ndiuka ni tuteithigitira njira ro yothe na uhoro wigie nginya thogora wa maguta na gukurwo ni Uganda gukorwo tukinyitanira deal ino ya magutari kwina guko affect Kenya inene we. Wa mbere twari uhoro wa bei ya maguta gutiri kigitumi kigituma ati maguta no makoma raithi Uganda gukira Kenya tondu Uganda iraruta maguta about 2000 kilometers kuma coast. Ithu turaruta 0 kilometers kuma coast tondu Mombasa gire tigwito. Riu ugu ithu tutiri na cost ya transportation along SGR kana along the Mombasa highway nginya Uganda tutire. Ni undu ucio
mbere maguta maitũ bei yamo ti justifiable tondũ twagwo tukorwo twina maguta marĩa mena raithi mũno in the region tondũ nĩ twĩ next to the coast na proximity itũ kuma Saudi Arabia nĩ hakuhĩ mũno ũngĩrora Saudi Arabia harĩ ĩrĩ na ithuĩ harĩa tũrĩ so the market to us nĩ very short compare Saudi Arabia na America maguta makiuma Saudi Arabia magĩthiĩ America all distance nikio Americans mahũthagĩra maguta ma Nigeria tondũ it is just across the Atlantic nona so oma importa maguta kuma Nigeria na ithuĩ tũra importa kuma Saudi Arabia tondũ hakuhĩ tondũ part of the major cost in business ikoragwo transportation haya ũguo ona ũtarĩ na ũgĩ tiga wa kũmenya nĩ ũkũmenya atĩ haha harĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku tondũ gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma maguta ma Kenya makorwo mo mena goro gũkĩra ma Uganda na Tanzania na mũno Uganda tondũ Uganda maguta mayo maragera either Kenya kana Tanzania ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ impact ya Uganda kuga kaũndũ kau nĩ kuonania atĩrĩrĩ twambĩrĩria kwaga na reputation ĩrĩa tũkoragwo nayo tondũ tugaga nĩ ithuĩ economic powerhouse ya region na economy yakĩtwo on basis ya corruption na no hami tutocio ratoma Uganda gwĩka atĩ ndũngĩtũma tũgĩe na tũkote kũgucĩrĩria arĩa maroka kuonjorithia kũndũ kũrĩkũ investors nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwenda tũcoke Baranginyo twambĩrĩrie kũrora harĩa tũratereire njĩra tondũ yũrĩte it is not just corruption ni kuonania ati tondu hindi wa mabũrũri ma nanja mambĩrĩria na nĩ ma Africa ti America tene nĩ America mogaga nĩ mũratahĩkĩra iratũ citũ nĩ Ngeretha rĩu mũthĩ nĩ mabũrũri ta Uganda makoiga ithuĩ Kenya tũtingĩmũhutia nĩ twatuĩka shark economy economy ya ing'ang'i na ing'aurũ au ngwĩciria atĩ oka wega ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ in long term Kenya nĩwe ĩraruci wanjũria rĩu mĩario teo ya Uganda rĩ na ĩngĩrario nĩ Tanzania rĩ no marakĩaria rĩ na rĩu Somalia nĩ kũingĩra East African Community rĩ na arĩa angĩ Ethiopia no makĩambĩrĩria kwaria rĩ ĩronania atĩa mbere ũmenye Tanzania ĩbangĩte atĩ in the next 5 or so years tũtikoiga rĩngĩ atĩ nĩ ithuĩ largest economy Tanzania ĩkorwo in the largest economy the stablest political system na nĩwe ũkorwo ya attraction why ithuĩ tũrakire kilomita 600 cia reri haha tũrambĩrĩria kuga rĩu tu nowhere ĩgwĩcambia ithuĩ ene tũrarega kũrĩkia reri na nĩ reri nĩyo I mean profit ya reri yũkaga reri yakinyia kilomita 1000 the wa 1000 yo ti reri nginya mũthũngũ agĩaka 1900 nĩ amenyete reri ĩyo no nginya Kampala nĩgetha ĩgĩe na na profit kareri ka kilomita 500 kau nĩ ka mũgũnda gũthi kũgĩra mbembe na gũcirehe gĩkomba no reri njega gũkinya nako hĩndĩ ici tũrambĩrĩria kũriaria ũguo tũkĩaragia ũguo rĩ Lapset nĩ yakuire gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wayo rĩ Tanzania ĩraka reri ithatũ simultaneously ithatũ reri ĩmwe koima Dar es Salaam ĩkagera kũrĩa town ya Dodoma yambatĩte ĩkanyitithania Burundi ĩrorete Rwanda ĩcoke kinye Uganda reri ĩyo ĩgacoka ĩkanyitana ĩkathiĩ port ya Tanga ĩrĩa ĩngĩ koima Dar es Salaam ĩkagera hau gatagatĩ ĩkĩrĩte ũguo ĩgathiĩ nginya Congo icoke yumĩrĩre kũrĩa kĩrĩa Atlantic Ocean na kũrĩa mwena wa rũgongo wa Congo ya gatatũ nayo yumĩte harĩa Kĩanda harĩ town above Ruvuma ĩgakĩra ũguo ĩkaingĩra Zambia ĩkaingĩra thiĩte kũndũ gwĩtwo Angola ĩkoimĩra Benguela South Atlantic ũguo nĩ kũhota gũthiĩ Brazil Tanzania nĩ more connected ĩna port ithatũ ithuĩ tũtirĩ tũrahota kwĩribariba na ũhoro wa Aramu no tũraiya mĩgũnda tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ tũreka nakũ I mean rĩu ũguo tũraugaga maguta makũrũ matinaga rwĩmbo Kenya ciana citũ no irakũra rĩu twĩ 56 million ũngĩrora ũmũthĩ worldometer ĩroiga tũrorete 56 million people na 70% ya andũ acio nĩ ciana iria nyingĩ ciacio itarĩ mawĩra na hĩndĩ ĩyo handũ ha gwĩciria ũhoro wa ciana icio rĩ nĩguo tũrĩtinda haha tũgĩka atĩa rĩu Tanzania mareciria ũhoro wa rũciũ rwa ciana ciao mena port ithatũ Tanga Dar es Salaam
na nä Dodoma Kigoma ä ya kĩenda yes so mena poti cigana ithatũ mena reru raini ithatũ ithuĩ kaitũ kamwe nĩ karemete kũrĩka nĩ karehete thĩna hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo tũtarahota nginya icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũgĩtwara maguta Uganda rĩu ĩratua itua maguta mayo marĩgeraga Tanga ĩraheo poti ya Tanga nĩ Tanzania that is line ya Rwanda Burundi na Uganda ya kumiria Tanga nona which is almost closer to Mombasa nona mena hakiri mamĩigĩte hakuhĩ na gwitũ nĩgetha wone to nginya ũgere Kenya aya ketho tukirie na mukawira muguruta thirikari-inĩ inyuĩ tutingĩheo ketho tukirie na nĩgetha tũgĩcokereria tũtirĩ ndeto ĩno rimwe tukiaria no igua gataguta riu no mundu reka ithabu riega ni arona mayanga gutire undu tureka no kuma time na gucoka na handu ha guthie na mbere no ni atiriri na mukirangaranga na mutikanange mutikaugege ni nie mware mone wira ri ei mugakora aya tugicokereria 305 na 10,000 kuhitukira 137171 arega kigo kameme wikire 99 nigetha njuke na mbeca paybill 137171 account ni mwarige kigo kameme tuma 99 wihotanire 300,300 kana bonus ya 10,000 ndagika nini tu wona tugicokereria tutirihe ndereti